ndio wa dondoo za hapa na pale. Buda ashtuka mpenzi wake kukejeri mpango wake na kumtema akisema ni sawa tu. Mũndũrũme ũmwe nĩamakĩtio nĩ mũhiki ndogo aramwĩrire no amutige nake mũirĩtu ũcio aramwĩra atĩrĩrĩ niĩ kũndiga kana gũikara gũtirĩ ũndũ ũramakia niĩ ararigwo atĩrĩrĩ kamũirĩtu ũyũ ebangĩte ũndũ ũngĩ hĩndĩ rũgano rũu rũrakorirwo rũgĩthirĩra oro hau matinathiĩ na mbere. Jombi akataa minofu ambayo mkewe alipikia Pastor Bomani. Pastor umwe neugite injili no egũthiĩ na mbere na no egũthiĩ na mbere na gũcerera ashirika ake thutha wa mũndũrũme umwe wa mutumia gũkorwo athĩnjĩte ngũkũ ĩrĩa noru na ĩrĩa softi athĩnjĩire mũhunjia. Tamenya arĩkia kũruga ngũkũ mũthuri aroire magũrũ arathiĩ kambĩ kũgũra gĩtheri orio araugire werĩ ndangĩrĩa nyama ya gũcamithio tondũ icio cikũrugĩirwo mũhunjia. Nake mũhunjia arauga ndangĩrega gũthiĩ kwa mũshirika akarĩe ngũkũ tondũ we ndarĩ kĩndũ kĩngĩ aratwara nĩ injili iendelee. Nĩgĩthiĩ na Shesheni hakuhĩ nawe.